ndona ndutaya Riri uteti uthiete na mbere na gwakiria gicigo-ini kia Mount Kenya atongoria ni mahinyiriria gukorwo na urumwe niguo gukinyaniria uthii wa na mbere na tucukururu twiri. Kuringana na uria wari munini wa gavana Peter Ndambiri, atongoria makoretwo na mbara itari na kiguni na andu-ini a kuria uthii wa na mbere makoretwo magicokia gicigo giki na thutha. Na nikio ndiraugire muthenya ungi ati deputy governors thiini wa Kenya mena thina munene muno na ngauga police icenjio tondu governors ni menyitire county tari nyomba ciao tari mbeca ciao angikorwo ni nguribwo ni SRC mbeca cia kinya county nake governor we na atwe ni ciake ne aria na thie na ndathi gotine ndamucinda agacokia appeal une kuonania what a character we are dealing with. Agitugira itua ria igoti nene ria gwathana korwo akiriho mbeca iria atarirwo hindi iria ari munini wa gavana Kirinyaga, Ndambiri augite gutire mutongoria wagire kuhahithio. Ni ndathire igoti-ini na ngibeo reprieve igoti rikiuga ndiho mbeca ciakwa riria riagwire ndiho mbeca ciakwa county ikiathwo ni gavana macokie cira riko makithie appeal na gwe Friday last week appeal era dismissal ni igoti ria high court na kwaratuika ndivo mbeca ciakwa na cost riu tutiwe ni ati ongie gwika no ndiramwira atiriri icu ciakwa either ni riu kana ni rucio kana ni riria tugatuika gavana no ikaribo. Riu atongoria makiurio kuruta wira mari hamwe ni ugukinyaniria ciira iria mereire muingi ona bau akinyite ariwe kana ge kuri I don't care icio tecio njetereire na ndiriaga icio okorwo areciragia ati icio nicio ngweterera cia campaign bia cia campaign ndi nacio na tutapatana na yeye uko kwa ndembe ona riria okire ndi muthiurukia Kirinyaga ni amenyire ti kuboya ndaboyaga ndabothagira bia ciakwa na bia ndagire tene amenye uguo koguo ndangitisha ati agiciria tubeca twa kuriba housing ona no ndi mubetu. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Gitego Wainaina wa Kiari.